he mikebe iho yendagia bebe mikebe yetagwo mikimbo ya kilo 2 twi thoko girigiri iri mami akirora mutumia twarigainie akiendia bebe ciake akiona tarameki faida muno na akimuria niki ikonia riaku ria ikara akimura wa Benina hendaga ugi haha ni ugi wa Benina mami akimuria uriku akimwira tone mukebe wa mukuru ucio ri uhuritwo ngundi haha ukaingira theinie bio wina gikonyo kina theinie koguo bebe iria arakirira andu akiendia ri tikiro ici ni ta kilo na nuthu iringitwo ngundi kagia mukonyo nayo ya kugura ri ihuritwo theinie igacuha thi koguo akigura aragura kilo 2 na nuthu na akendia rendia kilo na kira mamu wa Benina hendaga o mami akenjira gitahinja thera mukebe no guthe etha mukebe no ringe gira mami nie ndike koguo na mami ndugetikire gwika uguo ucio ni utunyani ngimurareke twendie twitu uria tutoire na Ngai no uria tururaga utuko tutoire mami tururaga tukigura bebe cia kwendia tu na ingi oi reke food amwe ekareka kuringa roe ewe ngikaringa igethika komareri iguru na ni hindi mugithi ukite hako ni thigari cia reri bebe food ikahingirwo ate kurekererio nginya food ne bia nyingi ukira food eo na mirigo eo tugate ukira mami atire tiga Ngai no agoka Ngai tugetikire tukiritwanira muno akigirega ni honokio wanako we igireire to ni ndari muhonoku no honokio wanako we igiriro rehage nginya honokio wira-ini ngimura tutiraringa na tona kama mithia njiguite kuma tene akirega turinge no ni ndamakire muno kuona mundu uringite ta imagine maundu mara murego hamukibundithio ni ahunjia ni tondu inyue nginya icunje cia 10 ko inguthe kwa bitu goikaraguo na mama waku mugakihurira haka gikagia mukonyo na mugiuka kwa Ngai mahoya mutindikite na thi mwina intercessor mukara guku Friday mwina gikabu kiringe no gakweana yani nita mwirutite ngudi nginya jabu ino yaku yana iguru na down ona riu ni twire andu mathi mbere ya Ngai attitude mukujira wa githithi ni ukwira ni aringa ni ahinya nathi ni murikirira wiki na kurira na kigi Ngai kamenya ni atindika ni aringa nathi no gwa kinya na hindi ya harambe ndi akuruta akera murio gitahi nguthira mukebe muringe oguo oigire nigetha mutigie Anania na Moka niguo mekire maringire mukebe makiringira roho wa Ngai mukebe mendia mugunda makirana muriithi makirana nyina muriithi ai mundu niwe twina runi tugicoke twitware 500 kanitha aca ikoguo pastor ndataraga hitha 3 ni riga thiri werehe tu hau thiri thitha macoka makingira kanitha oguo na gutiri kundu kwihinga nyingi ta kanitha oi Ngai ugira kuona macaitani mundu ingira eni enyorothe oguo ta MC Daddy oguo hey ya mundu cio ate nginya na confidence nginya ya raikia cia ndi oguo kumbe ni aringite ena wanu ena tu na thiri ni atigire nyumba atiriri ene thoko gutire iti atumia thoko maikaraga atiriri
kaide muoni ogwo kinya mugeke arite kia miariro ri nikio cash box ha rungu ona ngira gucokia njua na ikia guoko handu hau neho cash box acoka gacokia ogwo aikarite hau na mukebe ana thingi no ni muguthe ogwo niguo muhana mwanyu kikiro ogwo kana mundu abatogo ni praise team One, two, one, chick. Nani arikite? Mukebe na gikonyo. Amegonga. Hai. Na ndũngĩtua nĩ arikĩte. Na ndũngĩtua. Nĩ arikĩte. Tondũ ena kinya gĩthii. Arikĩte mena gĩthii. Munyaka munene ri. Heanagai. Munyaka munene mundu ucio ni wara yumbori. Ithe ti wara yumbori. Andu aingi wona marutite araini haho mena itamba ati ni madefura tu moka kwamukira mahoreire ogwo na ta matano ni maringite Ngai nyaroraga kinyo kiruta rurimi ogwo wekirwo mugate akaririkana mukebe waku ni uringite umegonga Akaririkana we team Koringa. Ukimurehera uringite ku ukigira kobo Asa kagia Nyaramenya ni uringite And it's funny Anania na Safira maigirire marumaniriire no Safira ni atigitwo thutha hanini Anania agakinya na akarehe gikabu mbere ya Fita akamwira mutungatiri ici indo irio retirie Fita akirora kimuria no ici hakiangai mayangai ne ici akimuria wina ma kumbe ni ninge akimura niki giatuma we na mukaguo mucire kuhenia roho wa Ngai ndagikeo Biblia ugaga akegwa na agikua kanithaini anake ayuthi magitengera ndabaci na aria angi makioya mwiri awacira muraihu makiguthukana kuu na mwiri wao makienja irima onde maracokia tiriri gaka Safira kaingirite ogu kahio Safira kwanja ona kahana gatumia akuhe gatungu tukuhe tuhio hoku tutungu kenda to hips ogu gatangatangite ogu kakiingira tene gacerera ni ngwataniro gagioka gakihio agigikara thi hinga ati ni kwamba gwitheria ti te kwamba gwitheria gatana tonya rwimbo-ini ingia kirwa bauke ni uringite yona ndo kama kanisa ni mutugo wito akiingira kigokona wa bewe prepare ugiukira ate mushukuruni bwana uyu Petro ukasafira indo irio cioka na muthuri guo ri no cio ndogotigitwo kihitha thiri nä icio må gå ndå araumä ogwo må gå ndå araumire ogwo akä rwo atä rä rä kanitha å cio ndwarä må koroge å menye andå nä bani nginya kanitha kwati gå koroge na nä marahitha mbia akä rwo tarora thä makinya mau å rona nä manake arä a maumia mwä rä wa må rå me guo nä amu nä må gä te ndundu må heni roho wa Ngai oro nawe rä å kå rå mä rä ra hau akegwa agä kua anake arä a magä coka kanitha makä rwo nä må tungatä ri kazi enyu haija kuisha oyaiyo na mwä rä å cio makua niki Paulo amerire atiriri indo ici mutananeana ri ciuma cianyu
no na muneanite no cianyu mwahenania niki. Givers never lose. Come on, givers never lose. Muheagwo igaitikirira. Let me tell you something. Hey, ndarakaririo ni mundu na ninyenda kuhena testimony ciakwa iria joy ni cia made mbere ya Ngai. Mundu aranjira atiri ndari na thiri waka wa 29. Anyandikira message ya mbere aranjira aikonero na rithina kodi ha direct no guhe bank account ciakwa tware. Ndemuna ni die na mbeca. Aja mundu tano akuga oguo. Ni ngoragwo na nitari. Thutha mathaa meri. Ni urandaka ndurajeha. Ngai. Thutha mathaa mana thimu ya muka. We. Muthea njira ngwitie. Ndona riu thimu ya kana ikoro ya mwana. Ndona thoni. He muthuri uto itho akabura twindugu muno. Ndetho akabura teka oguo na bai hata mikirie bia ici we ntukwaria tukombanaga biacara-ini. Arajira no problem matire thina bishop reka karariho. Ndoria mundu ucio no ariho ni wega. Ruo ruri ndiraiguire ngoro-ini ndiraigua ruo ruingi muno. Mundu omwe mucirika wakwa wa online aranjikiria 10,000 njira kiu ni gicunji giakwa gia 10 na thimu-ini yakwa he mundu uranjirite ndimuhe mbeca handu hatite. I took the whole 10,000 and forwarded direct to that person. And let me tell you, wonders shall never cease. By the evening, I had 130 given free. Go ahead. The first thing was somebody calling me from Qatar. Hey, account number yako. I want to give you a token. Yamuria niki. Watoho wa ilio tuko. We okay ohoyagira ando online radio ini no ria werire Ngai ni wahoeire today besa shako ituri holiday to ndare ho. He gave me 100,000. Dikara get another person 10,000, another one 20. I had 130,000 na digukwira ni muthenya uriku. Kindly the day I won't specify. Give and it shall be given unto you. Where to get a coming? No, nobody. Then you are best should nobody in Kenya gave me. Don't have the imaginations. Remove the imaginations when you are giving. Just release. Are you hearing me? Okay. That you are giving. Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 13. No ririkana kagari karogera nagira nako no ko kagererwo nako bas ena handu hatana thomo bishop hareko ahutia angiko hena ogurio the time iradengeria heanaga ina ni mukuheo mugererwo na kigeri kiria kiega o kiria gikindiritwo na githukathukitwo na kiria kiumbirirwo nginya igaitika thi no kio mukaheo nakio na kiunirirwo nguo-ini cianyu. Oh, that's good. Kawashira. Kuunirirwo nguo-ini ri. Ni nguo ino ya kwinyitwo. Tene ungiathire kugethithia andu ri. Tondu niguo twagikiraga makuo tene. Ungiathire kugethithia andu mundu agagirwo indo kure gwitu Nyandarua bwana Joramu. Eti haha. Wainukaga uneirwo nguo-ini uguo. Ukonjirwo. Okay, ukona mamu anyu na gado mokite mahana o. Mukuire nguo-ini. Ta imagine oheto igaitika thi ukerwo riu na icike kunja nguo tunirire nguo-ini. If you want to remain poor, Romia, give. Na toiguanira kindu giothe gigwa kunyumba kina makirima miaka 5 ti giaku anymore. Hiyo ni part of waste. God bless you. Look at Hebrew chapter 13 verse number 6. If I'm not wrong. Neho ukiri muthuri uyu. Hodi. Tondu ucio. Verse number 2. Verse number 2. Kana wambiriria 1 uthie 2. Ikaragai mwendaine na ariu a ithe witu. Tathikiririe haha. Ikaragai mwendaine na ariu a ithe witu. Mutikanariganirwo ni gutuga ageni. Mutikanariganirwo ni gutuga ageni. Ngai, gwikate haha ithe witu ndundeithie. Mutikanariganirwo ni gutuga ageni. Nigukorwo tondu wa gwika uguo ri andu amwe managwata araika ugeni matekumenya andu amwe anyu
mana nyita araika ogeni matekomenya nyitirira Bible hende tukwaragia ohoro wa goitanga na nduramenya no urahe ri gatagataine gaka kameitangire ri kuri wananengera muraika atekomenya ikyo murero mutikana noge ne gotuga akoro we haha na muthuri na nwe mutumia oro hikitie ne mukari umurehe deliverance Tuesday ngoma yo no iturie thina gwaku ngoma yo no iturie thina ko gwaku no ngenda kuhiga ndahegwo karugano hindi mwe ne mami akanjira ati mutumia omwe ri acereirwo ni twana twiri na ari na gake kamwe na ari na marigo meri na tonde koda kuonina tarenda ri mami akanjoria atiriri agirire gwika tene getha kana gake karia igima na twana tungi tutikarakare nie ngerigwo hendo ndikana kanini mami akenjera mutumia ucio kire atiriri twana tutu twene twiri tugenia mana ire irigo o igima na gaka kange igima agitiga gake gatari makiona wendo muingi muno nginya makiona mamu wa Juma atu aimire Juma irigo atuhe agicoka kira twana tu atiriri mutikega iri oyo utari o mundu makienyura gitigo na nuthu akimune ogi akienyura gitigo na nuthu akimune kana gake karire ki give and it shall be given unto you. And gospel according to Saint Dorcas mami wa hujeirie kiu but there is sense kana gake finally karia igima naria matingithuka ngoro tondu nio mekuhetwo kiria giothe uheanaga no gigacoka gwaku nikio Paul Peter rera Anania mugunda uma wanyu mutanendia nona mwendetie uma wanyu. Those are the dynamics ire ndimurire kumuruta cia giving ando agai tathikireria inde mufundithia haha ati andu manaremwo amwe anyu mananyita araika ogeni matekomenya ni no nyende mundu njere ngai kwa hana atia tono joe momanyu ginya ne mahoya rucini makera ngai ni mamwetereire mwetereire oke oguo agwe hau hakuri koinyo oguo hana akenyoni oguo agoguo kwire akohahure na ntondo wa thenema mogetekia ngai aragi oguo thenema ciaragi ati ngai no agwite wairimo ngai ndetanaga maita matatu kari kwiruta ruta kwaria cio ni undu cia thenema those are actors tena no nginya ngai na githauti kiu wairimo na kigeko wairimo waboi nenie ngai tena gabe nenie ngai kuna kitu kama hiyo akawetereria ngai na kumira gwete Grathi brother he never come like that ngai mutunganaga nake nginya marigiti tire mwe muhitukanite na ngai uguo no tondu endaga goka na Range Rover endaga goka na muso ngai endaga goke muhure kati na tuteru uguo ngai endaga goka ramite njwiri na mucudu endaga goka na iratu ndaihu high heels endaga goka na jeans ya marakaraka mutora muhitukanaga nake nginya mbimbi marudi tiga toguo ngai ni athakagira hau hakunja negetho muone ena kemira na shati ndaruku athakaga hau gwaku kwena nguo cia magarurira na ndungioya fulana muone ngere ngai hau ucio kamura ngai wandiganeirie nekio kure ndatindite hakunja iyo kamuria ri ndarugaga hau na mukwa no wetereire ngai wina thuti mama undu ni athukuma turehereire maya isi yetu dana muheruka no mutumia mwari muhoi ngai muno waragia na ngai werire ngai ugoka gwa kwaramithi ona digathi gwataniro ngai gweterere tuturi twaragia nawe okaguone ngorugire ngene ngai akamura ni ngoka jeterera athambirie nyumba na geita mai etereire ngai matha ithano hagoka muguruki kimuguruki ukakeingirite kimura we nduthie ngai angigukora guku ni ndina mugeni uroka bata muno kimuingata jangetie kihinga muguruki agithie maikara ngeta agioka cokora ekuite gikunia na ngamu mathe ndukehe kendo ingiria akimwire koguo thie goko kwa neighbor goko ndina mugeni njeterera ni ukunungia ite ciakwa nginya hari akinya kenje guita mai hathere cokora agithie kwa neighbor kiheo irio hwaini watha kenda gukiura haguka mutumia mukura ni atumia cio makura biu he kaundu makoma mahana gatari riri na nguo igere ngai thatu mekiraga nguo nyingi muno hagoka kiuga maito ne njureirwo akimura wo indo kiwa guku ndemugeni njetereire
na no ingĩra nake ingĩra gũkore ũhana ũũ tonya wewe kwa neighbor maitũ nĩ ũrĩ ũka hĩndĩ ĩngĩ Ngai ndokire mũthenya ũngĩ akĩhinga kũrĩa baba no ũnjĩre nĩ ũroka ngweterere baba no ũndue pio mũirĩtu akangemi ngahata nyũmba na ngaita maĩ na ngagemia na itambaya na ndũke Ngai akĩmwĩra mũndũ wakwa reke ngwĩre ndungata yakwa nyenda ndĩrakinyĩte gwaku rĩa mbere thaa icio ũranyingata kĩmũria gũ ũranjĩrire thiĩ gwaku gũtingĩingĩra mũgũrũki ndĩragũkirĩria tondũ nĩ ngwenda ndĩroka thaa mũgwanja ndĩ mũhũtu nyitĩte ikũnia na ngamu ũranjĩra thiĩ kwa neighbor ngarĩe ndĩracoka rĩngĩ tondũ nĩ ngwendete ndĩroka njurĩirwo ũranyingata mũtumia ũcio ageragia kwĩra Ngai tiwe ũcio we wĩ Ngai mũthingu Ngai mũtheru ndĩkorwo na ikũnia na ngamu ũrĩ wamuona we menye tiwe ũcio wakĩnjĩra ti niĩ wanyonete kũrĩa hana nyene niĩ Ngai ta wĩcire nĩ ndũigana waneka matharau na rĩngĩ nĩ opportunity rĩ ta wĩcire nĩ araikaigana wana scare away ũkarĩ waku tu ũkarĩ mwĩtĩo how many angels have you scared away toka Dorcas nona ile tutaya na ndimukanie tu ari ithe witũ na ndimukanie ti oro rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo kĩa hinya gũkũ mũthenya Tasha nona aya mahana o waya kwaja the opportunities ira mataya nĩ ngiri na magana mana tondũ angĩkinyĩrwo nĩ mũndũ tani na gakari kega ũrũgame ũhũre kahoni pipi hello madam na hĩndĩ ndanjĩrĩre njĩra ya rĩrĩ ya Tatu City hakiri ciakĩona mũndũrũme meciragia tũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tuokĩra tũkĩraga kũmahanga tu nao tũrĩaga nĩ inyuĩ tuoyaga tũkarĩha mbirũ ciana ciakwa ithomaga nĩ ũndũ wanyu nĩ tũrutaga wĩra Dorcas tunafanya kazi tikaga ikue ya arũme ta mũtarĩ ũndũ ũngĩ meciragia ngari yarũgama na ina mũndũ makora hi madam angĩ nĩ agĩtĩo angĩ nĩ mawakiri angĩ nĩ majaji angĩ nĩ itonga cingĩkwandĩka wĩra na andũ anyu an opportunity tondũ woguo hana tu na tondũ nĩ hana tũkuĩte tondũ nĩ wohereire na ũgathũkia nginya thura atĩ excuse me why are you doing that be a professional jiheshimu thiĩ ngari-inĩ ũgeithia mũndũ ũcio mũrahaica ngwendaga ũnjĩrĩre ndĩ haha ingĩthiĩ Tatu City atĩa wake mũno kũhũra kona ĩno ũcoke ũthiĩ ũguo ũthiĩ ũkinye okay thank you atanakũra mũrie and who are you otakũigua kwĩra nĩ niĩ Maraga can I have your card mũthenya ũmwe mũndũ ũcio hata ũkamũkoragwo safe we ndiro-inĩ njũragia andũ atĩrĩ ũngiuma atĩa haha na ndege nginya UK ũrĩa mũrigainie mũtoyaine ume haha ũkinye Germany mũrigainie na mũndũ na ndũĩ no one day ndathĩte na ndege tagoro Fudansa tũikarire thĩ na mũthũngũ ũguo ngĩmũcogotha akĩnjũria are you from Kenya ngĩmũra ya akĩnja kũnjũria ũhoro wa Gĩthũrai how is Gĩthũrai ngĩmũra nĩ kwega Antika ngĩmũra nĩ kwega mũno what about Umoja ngĩmũria kaoye gwitũ akĩnjĩra ndarĩ ndagĩtarĩ kwanyu mĩaka 12 surgeon wa mĩtwe ndũmĩtwo nĩ mĩceni 12 years in Kenya kĩnjũria nĩ mwa improve Kenya International Hospital tũkĩenda na tũgĩcenjania namba akĩnjĩra thaa ici ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Belgium if you happen to be there call me ucoke wewe tu ũguo ndege-inĩ nĩ twakuĩte ona tũtigana na ndege kuma nginya Naikuru ati tũkĩgeithio tondũ nĩ mũndũrũme ndũkĩmwarĩria hi man tarĩ kĩũgwĩkwo kaĩ mehia rĩ njarĩka maũndũ mangĩ matiĩkagwo oro ũguo mekagwo kwĩna mĩbango sincerely andũ aitũ twarie biũ twarie biũ indo ingĩ nĩ hithe mũno nĩ Ngai kũnene mũno cigĩgakinyĩrĩka kwĩna mĩario mĩingĩ mĩarie ngeithi harĩa itingĩtũma Dorcas ngũkũhũthagĩra ũguo mami witũ but never miss an opportunity. Say hi. Did you hear me? Then I want to go koroka. Tono arogamio ni toga icio ina garita icio. Ono acenjio rero rogamaga. No acokia kuguru kumwe thutha. No aruta roreme. Maithana macio.
Aga naoneka ino ni ngoma. Uiguaga vrum. Yathie. Tonda kiuma mihango yo ya nemi. Ti ndagitari wa foot and mouth. Yakogonya maguru na kuruta rurimi etha ndagitari wa ng'ombe. Yo magonjwa ni ya ng'ombe. To foot and mouth. Madumandu muraga na kena ile tu nigetha mutikana miss opportunities. Agini araika Ngai akoragwo atumite, but you take them na mortal understanding. Some are angels. Not to do it, don't go spread. Don't go spread. Don't go scatter. You miss the blessings. Korugai tu bere mware uriuma gwaku onareke ite mwere na arua mutumia oyo mundu acomoka roini mukuru etagwo munabii Elija oya hego irio niki etagwo Elija. Can you imagine tondu acomoka oguo amwa roi abata tu athie kondu atonya ri mutumia watonyire gwake ni amui na nigithuri kaimo na kuu githaka kia mwira muthe mundu maitu ndugira mugate. Ta imagine we kume muthuri ona kuingira gwako kwira ndugira mugate thitukora witete nginya cia manu wa nyumba 10 kwa kwa mundu naretia mugate kwa ikira mundu we kwa cia manu wa nyumba 10 kwa ikira mundu me naretia mugate na ikairi hauja agini araika kavene korogwa engoma obeta the Lord of course gaga agatonga gukira kwagira Elija hati kitone munabii okogwo Miriam atonya gwaku we mwega maitu ndugira mugate. Ta imagine koruga kamugate kau okoja ni abia kiagiu abia kira munabii hoi kamutu karage guku nigakwa kamugate omwe turi na mwana wakwa tukue akamura riu ri mwaria no ge guthira mukue na mwahe no tagathiru no mugukua na ngera imukuo tene. That is the law of giving. Law of giving involves risk. You don't only give those who you know. Giving is risky. Todoriri. Hey, tono muthikathia mathiko ma bebe ri. Ni maremitha. Mathiko ma bebe. Mathiko ma andu ni twikaga mitha. Na tukuka kuona ati Ngai mwene hinya wothe nene tari wega. Oya muoyo wa ndugu ino itu yahuruka. Na ithue ni tucokia mwiri wake tiri-ini tiri tuke tiri rukongo tuke rukongo muhutuke mu. Na ni turi na kirigiro kia mana ti theru ati ni akariuka. Ni turi na kirigiro kia mana ti theru ati ni amari mathi mugunda na bebe magaika irimo makauga bebe ici ni twira kirigiro kia mana ti theru ni kamera. Ni kore mitha ya mathiko ma bebe mucithikaga na mukainoka na mathiko ne mathi after 40 days cigacomora nguha na muko kiriko nacio. You just risk. You risk. Oriskaga guthika tiri-ini kondu utaramiona no nguo no yaku ndungihota kuriski kuhe uyu kiu ena ke extra ndungihota kuriski kuhe mwana wa muthini migunda minene ndungihota kuhe na kia gia kanitha ucoke uthiko irima rigana metha ino uguo ithatu uguo mugwanja cikoroka ithathatu rugano rwaku ni rwathira kabisa. Na ni undu uria umakitie andu a Ngai ni uria mundu mwe muciare na mundu muka ariganagira. Tau tu hindi kutararirikaga ria turatigitwo ni muini umwe. That is a forgotten matter. Iyo imesa haurika kuri turari na Bob Korimo bururi ukagia nduma kuri turari na Roboso bururi ukagia nduma. No tha ici warikia guikurukio tiri-ini you are forgotten. Kiria kiririkanagwo ni ngoro iria wanahutia. Getige kuria wihuniririe na kai demura I need deliverance also myself. I need deliverance na kai jike uburi ha nagetha na ni Ngai ateithie haria atumia maikaraga haitu kona-ini metagirira wira wa gutega wa kuhura nguo na ingimakora in every other time her voice ejiraga ngurira atumia aya mundu mutu umwe totiothe mari ona wira gacoka gwa nyina arvini ari menya uria gwika nao ngathie. I think God has been challenging me on that, and I'll be doing that. Okay, once a week or twice. Ndeka ubori. Todo nudo Ngai akoretwo akinjira do it. Ngurira atumia mutu. Ngai gino. Maundu maingĩ da confess as your bishop. I have been hearing that voice. I am a tio the Mariona go kuhura nguo. Koguo kwi mĩciĩ. Haha.
itekurĩo. May God forgive me. Now what you must do, ajeria tha ici. Go scatter what you have. Scatter what you have. Scatter what you have. Scatter what you have. Huruja pego what you have. Aterere. Modo mwekiri ogwo ndimuhekaruga noi. Akiheo wira guitagiriria mahua mari njira-ini ni gitonga giake. Mahua mari mwena uyu na uyu. Sorry, aheto ira gutahaga mai ni gitonga akarehe mucii. No njira-ini yo hari mahua mwena uyu na uyu. No ndo imwe yake ri yari ndureku irima riari mwena. O ria kuaga mai yake inuka ri niguo akoraga agikinya mucii mai ma ndo eno imwe na uyu ni manini. At long run ni akorire mahua maria makoragwo mwena ucio muturiku marurire na makirene haukira maya mangi. Then akenjia kuyuria what has been happening. Gitonga giake gikimwira atiriri, mai maku ndo yaku ni koragwo i nduriku mwena ucio, nikio mai ma mwena ucio magirite. Tathikiriria ha nikio mahua ma mwena ucio magirite. The Bible says kuri uitangaga gukira kwagira nake akagacira makiria. Mundu uyu mai maya maitekaga tiwe ona wendaga nebo ni ndo nduriku na guturika kwayo kugunite mahua makoragwo raini iyo. No kuria we akuite intentional tore nyumba mahua mau ni maitiku. Kiria we wonaga tari waste mwena ucio ngi nikirateithia. Mwena ucio ngi nikirateithia. Mwena ucio ngi nikiraguna. So ndukanare wihuniririe. Ngai no okorwe hau nja ahutie. Ndukananyarare mundu uria hana rucio no age gukorwo tiwe. Andu aingi wonaga mari acongi. There's something I know. Besha kana mundu agacira ni athakaraga o wothe. No ne mundu mucongi pio. Umurorete oguo no thina wi muhuko. Iraga thondekwo ni tuthendi ndukamumenya. Inyuothe gutiri mundu toi muini witagwo Diamond uria hanaga kiambiriria kuina na uria hana riu na uria hana ri ni murata wa Sir James ndimona nake Zanzibar uria akina akienja kuina hanaga na uria hana riu. Ndukanyararira mundu uria ahana kiambiriria-ini giake. Hindi aturakaga mathabahu maya ni ndamwirire mwi haria tarorai uria haria hahana muririkane uria hahanaga na uria hahana riu. Ndukananyarare mundu. Give. Skata kiria wina kio. Matresi cianyu mwacenjia mugakunja mukiga rungu ruo riri. No thiko ndukinya wone uriri ucio tokoragwo hando iguru ni matresi iria irungu. Matresi cio kuri andu mangicioya. It's a challenge to all of you. Next to us hako ciana cia kunganio. Ni uyu admin. Ciana ciunganitio. Cire ciaragwo igateo na iritu. Ciagwa ni andu me haha magaciga. Si haha next. Haha next. Tiga icio ciki. Reke ingimwira ndimwirire ni kuhaririria mugunda. Ndungihota kuhe ciaria mekuria utahotete kuhe cianyu. Cia. Ngai, ino ikuri andu akari nginya hario enyewe. Gukiri mundu thia window shopping kanyita nguo inyanya na ndekugura ona imwe. Ni ukari wake mwene. Kahutia no koria ino niki? Akiro ni 35. Ino 45. Eno ni 60. Eno 35. Eno ithathatu. Agatara huthire 5,000 na nguo. Oh, ndainuka. Na niwe uregurira. Niwe uregure? Aya koto ikore ndo baki ina gakinya buchere nyama. Nyama buchere. Kilo ne? Akiro na 550. Engima oguo. Kiro kai gwi kilo tari ngima oguo kilo. Yo geruta ruta. Toigo kire nuthu. Nuthu ne? 330. Okay ikaikuruka. Ege korona 280 inyitaine. Ti atende he tu omothe ngarehe 80 rucio si hamwe 280. No negere nuthu. What are you doing? Nikio rapa kin. Ginya irio ciaku. Na roho we ho wage kuyu. Tekafoti ndio hotira ndukafuje ngiri. Mundu mukare ginya kwemena. Ate no ngiri wafuja ne yathira. Kafuja. Ogati ndo hoti. Wazo kari kiro haha ne nduthi pwa ngiri we gathira borithi. Ngima. Andu aitu. Ngwerire ni mugunda ndirahariria.
Tony kumufundithia the dynamics of giving. Giving must start from inside you. Giving must start na gwitikira guskata. Giving must start na kumenya. It's the only principle of receiving. Number 2, na kumenya, you don't care whom you are giving to. Todolo heana anoka he ono donero no. Todo gaye yoyi araika haha. Araika haha. Oika haha muikaraga haha. Mutumia wa jemu. Urore togo dogiaga kaire tu onaga. Kona kaire tu karia. Maga kaire tu konaga thakano guo. Ikyo agiri yako ndikagurire dress ye mwetu. Ya manana. Ndagacenjia. No waigua ogakararia na kou. Ndirikanaga hende mwe mwene. Ndamuonire mutumia ucio hende mwe haha. Tokeina crusade kagema the muinjilisti. Ndare na mufuto akinyete haira ndakwiraga thiri kuata. Ukahana tari gacogo fulani. Ndo jogo mufuto ndo kinyaga the view. Ohana oguo ndahana goguo. Na mufuto ucio wari warangiire amatumbe. Ira ikiritwo ni pastor Saa. Na kacoka ndare na shati ya pink. Ndo orore pink na yellow combination. Ntamukungambura. No uria ndirahunjia injiri. Ndirari ohoro wa Ngai. Mutumia omwe akindora oguo. Ma akindora tu. Akona mundu uri mundu wa Ngai. Fiu araria ndeto cia Ngai no thura ni arega Ngai. Thura ni arega Ngai. Twarikia crusade hwaini akinjuria. JJ. Rocine fiu ri no tuthina he handu. Ngimuratire thina. Ndiko ndarena kiacio mutumia ucio nikiarenda. Tuthiha. Igare ginya kwe pastor witu. Naona ule madam, ule, wacha huyo, ule. Sio huyo ule. Alikuwa ananiambia, wana. Dakio iro mutumia ucio rucine kangema. Tugithiururuka tugetha kwa fundi wa nguo. Nie ndie mena ngitureka. No ne thia akaria na andu kahora ginya tukiingira gichum. Fundi wa nguo ari handu iguru. Odora makirie ne kuigua ati thimira mwana ke uyu thuti. Hai wo. Ni ndarugamite hindi ngiogo njigirwo fiti. Ni ndiragithimika ni gwikunja. Ndaharuke vitu gaikara kaja simama street garogama. Agethi gwika uguo Ngai nama. Akaja no. Ai. Ni ndagianire na fundi muno. Kinya kuya guoko guo. Todigirirwo fiti hindi ngini mundu. Ni twagianire muno. Agethima haha. Nyoda menyire tikinyane hathimagwo na haha. Kona kukidari gukone gwakita haha. Riu ndure wari munene ni kurokaga hau daily. Ni ndiku. Akijira we mwanake. Ndakinyaga kero fundi ndariho. Rira ndamukorire nderirwo mutumia ucio ndaga measurement augire thuti iratumirwo Nairobi ngaya ngari. O Nairobi kugithura igwake. Ni ndiku akijira ndenda gugwitanira uka tuthihe fundi uthimwo. Riu muthenya rari munene wa kwigeria. Tondu oh my God. Githe hatire hana mundu akingiraga akahinga. Ni na ndiahingire. Konde daga ndothe na hituki. Mamenye ni thuti. Riu fundi akijira no tutafunga hapa. Tutafunga. Ngithima thuti. Iria ndare nacio ndiacokirie mwiri. Na tai na shati. Ngigirurwo kirato ndainukire oguo to ndararirwo kwa mutumia ucio. Muthuri wake agithaitha ndute irato ithara irimo ngirega. Ithara irimo ngijira mundu na komara irato ngimura hapana. Ngiruta ithie. Na thuti na tai ndararire oguo. Nyina irimo ni ari ukaharingia muhoro ucio. Muthikavu. Na noko kiu kiragukenia oguo. He mutumia uria ni waste. Atagitaragatari kindu. Mutumia ucio wakoreire na mbia iria agurire ri andu ucio ni ari arathime muno ni Ngai. To them that was ni waste. Ni change. No hari ni kindu ndirakoma nakio. Ta wiyurie ni araikaigana oimete opportunity in your life. Ate mwana tuga amwe mana tuga araika moi ni andu. Can I tell you something as I conclude? Kana go kademurekeria hende wenge. Demuhe horo Ibrahimu. Kaisa kaumire ku. Isaka is a product of giving. Takai demuhe ndo omwe. Na ha ne ho kurekeria tugoka tuthina mbere Sunday. Ogethina go kufara. Thiaga na bia cia kuheana. Thiaga na bia cia kuheana. Ikaraga na 50. Ma 50 igana.
ona mundu wina gikabu bara muhe tondu tumufundithĩtie taithi na turamufundithia offerings